Mwaka-inĩ mũhetũku wa 2023 ũtonga wa bũrũri nĩ ũrongererekire gũkĩringithanio na mwaka wa 2022. Ũũ nĩ thutha wa ũrĩmi kwĩyũkĩrĩria kumana na mbura njega ĩrĩa ĩrakinyanĩirie bũthi wa irio na mathogora maraikũrũka. Magetha marĩa marongererekire nĩ mbembe, mboco hamwe na ngano. Januari ya mwaka mũhetũku thogora wa irio wagũire na ciringi 9 harĩ igana. Rĩrĩ mwaka ũyũ thogora wa irio wĩrĩgĩrĩirwo gũthiĩ na mbere na kũgwa na ciringi 6 harĩ igana. Ũtonga wa bũrũri ũrakũrire na gĩcunjĩ kĩa 5.6 harĩ igana. Ĩndĩ mwaka ũyũ wa 2024 wĩrĩgĩrĩirwo gũkũra na gĩcunjĩ kĩa 5 tu harĩ igana. Bũrũri ũteng'eretio nĩ mabũrũri tũrigainie ta Rwanda arĩa marakũririe ũtonga wao na gĩcunjĩ kĩa 6.2 harĩ igana. Bũrũri wa DR Congo marakũra na gĩcunjĩ kĩa 6.7 harĩ igana. Nao Tanzania marakũria bũrũri wao na gĩcunjĩ kĩa 5.2 harĩ igana. Rũhonge rwa ũheani wa motungata ta mĩkawa rũrakũrire na gĩcunjĩ kĩa 33.6 harĩ igana. Rĩrĩ rũhonge rwa iganda rũthiĩte na mbere na gũikũrũka. Iganda iraikũrũkire na gĩcunjĩ kĩa 5 harĩ igana. Ũũ nĩ kumana na kũnyiha kwa ũigithia. Rĩrĩ biacara ciagire mwĩhoko wa gũtherema mwaka-inĩ mũhetũku na ikiaga kũiganĩra na rĩera rĩa wonjoria. Iganda iracangĩire ũkũria wa bũrũri na mang'otore 30 tu harĩ ciringi 100 iria bũrũri ũronganirie, na mbere nĩyo nini mũno thĩinĩ wa mĩaka 10. Ũnyihu wa dola cia Amerika mwaka mũhetũku na marĩhi ma igũrũ harĩ maciaro ma ngombo irerĩkana kuongerera thogora wa makambuni kũruta wĩra hamwe na kuongerera thogora wa kũrehe indo kuma nja ya bũrũri. Januari ya mwaka mũhetũku marĩhi ma njoherera harĩ ngombo marũgamire gĩcunjĩ gĩa 12.8 harĩ igana. Ĩndĩ gũkinyĩria mweri wa ĩrĩ mwaka ũyũ marĩhi ma njoherera marũgamire gĩcunjĩ gĩa 15.5 harĩ igana. Mbeca iria mabengi makombithĩtie nĩ inyihĩte kuona Akenya matiroya marũni kumana na marĩhi maya ma igũrũ ma njoherera. Mathirĩ marĩa Akenya maremetwo nĩ kũrĩha nĩ mongererekete. Rĩrĩ bengi nini cikarĩirwo makĩria gũkĩringithanio na bengi iria nene. Mbeca iria aruti wĩra marainũkia iraikũrũkire na ciringi 4 harĩ igana kumana na magoti. Mwaka mũhetũku andũ arĩa maronire mawĩra marongererekeire na gĩkĩro kĩnini tu. No andũ ana tu gatagatĩ ka andũ 100 arĩa matararĩ na mawĩra maronire wĩra. Harĩ andũ acio ana, 3 marandĩkirwo nĩ kambuni kĩũmbe. Rĩrĩ mũndũ ũmwe tu arandĩkirwo nĩ thirikari. Kambuni cia andũ kĩũmbe irandĩkire wĩra andũ 68,000 mwaka-inĩ mũhetũku. Rũhonge-inĩ rwa Jua Kali andũ 5 harĩ igana nĩo maronire mawĩra na kuongerera makĩria aruti wĩra 720 rũhonge-inĩ rũrũ. Thogora wa kahũa ka Arabica ũragũire na ciringi 19 harĩ igana mwaka-inĩ mũhetũku, naguo thogora wa macani ũragwa na ciringi 10 harĩ igana. Mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ tani 5,000 cia kahũa nĩcio ciagethirwo, ĩndĩ no tani 4,200 ciendirio nja wa bũrũri na kũrehera bũrũri ciringi bilioni 3 na milioni 300. Januari ya mwaka ũyũ thirikari yathũkũmire ciringi bilioni 2.1, naguo mweri wa ĩrĩ ciringi bilioni 2.1 harĩ kahũa karĩa kendetio nja wa bũrũri. Januari ya mwaka ũyũ wendia wa cai warehire bũrũri bilioni 18.2, mweri-inĩ wa ĩrĩ ciringi bilioni 20.4, na mweri-inĩ wa gatatũ macani magĩthũkũmĩra bũrũri ciringi bilioni 19. Indo iria Kenya irendia nja wa bũrũri thiĩte na mbere na gũikũrũka na ikaga kwendeka thoko-inĩ. Bengi ya thĩ ĩrauga Kenya ithundũrĩte indo o nini tu cia kwendio nja wa bũrũri. Bũrũri wongereire indo 14 tu harĩ gĩkabũ kĩa indo iria ciendagio nja wa bũrũri. Rĩrĩ mabũrũri tũrigainie ta Tanzania mongereire indo 22 njerũ gĩkabũ-inĩ kĩao, Ethiopia indo 23 njerũ, na Uganda makongerera indo 20 gĩkabũ-inĩ kĩao. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.